Go. Betho tumemerekia na riu murare witu muthi tukaria kumemerekia na Githweri. Hapa ni kwa mitambo ya kinachojiweka chenyewe. Kinachojisema. Kinekyo kiigaga. Ndio inasema. Kinacho hapana. Kinacho kiigaga kinajiweka. Wow. Kinachojiweka. Hiyo Kenya inaitwaje na Kiswahili? Yeah. Na Kizungu inaitwa gourd. The gourd that has patterns. It sells itself. Kenya kilicho na makalio kinajiweka chenyewe, kinajikalisha chenyewe. Siku leo tunamwabudu Mungu, tunamshukuru, tunamuhimidi, tunamutafakari, tunamshujudu, tunamwabudu, tunampigia magoti, tunamuinamilia, tunamuheshimu, tunampigia saruti. Juu ametujalia siku ya leo. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba mwaka wa 2021. Ni Christmas by the way. By the way tuko ucha, tuko shags, tuko mshadha. Huku ndiko tuna kumemerekia witagwa atia. Huku ndiko tunakulia Christmas katika mitambo ya Lekio Keigaga. Saa zingine Kiswahili inagonga ulimi. Lakini hatuwezi sahau kusema dunia ni mviringo, dunia ni duala. Maisha Ulaya. Si tuko uhai. Na tuko na uzima. Mili yetu iko sawa. Sisi si wagonjwa. Bado tumekula. Tumeshiba. Na bado hatujamaliza. Si bado date 1 iko. Sasa tuna hofu moja. Na tuko na shida moja. Ndio tumeshiba. Lakini kuna watu hawajashiba, wako na mashida. Hawana chakula, wengine hawana mavazi, hawana mahali ya kukaa. Si God tu awakumbuke. Na wale ambao tuna uwezo wa kwenda kuwaona na kuwapea chakula, tuwape. Na sio lazima ati tukipeana ati tunaweka Facebook ati tulikuwa kupea watu chakula. Si lazima. Si Mungu anaona. Na sisemi pia ni mbaya kufanya vizuri ati sijui kuwekwa kwa Facebook, hapana. Bado ni sawa tu. Lakini sisi ambao tuna uwezo wa kuona, ambao hawana nguvu, hawana chakula ya kukula, hawana mavazi, tunawasaidia tu. Kuna wengine ni wagonjwa by the way. Hata maandiko inatuambia fasting ile ukweli ni kwenda kuwaona wale wagonjwa na wale wako jera. Kuna wanaume wako jera, kuna wamama wako jera. Wengine walisingiziwa kuigirirwo kigenyo. Akini igenyo maigirirwo by the way. By the way mimi nishaenda jera. Nimefungwa jera, nimeenda miaka kadhaa. Mimi najua life ya jera. Na 80% katika 100%, 80% wanakuangani kuwekelewa, si ukweli. Unapata 20% ndio wanafanya ukweli. Wale wako jera. By the way tunawasalute. God ako pamoja na nyinyi. Gima ya Mururu. Mutuleta gima ya Mururu muno. By the way dari in charge wa broko yo twakoragwo. Rajiri ya gotha 4, saperi ya gotha 7. Ngai aromuririkana inyuĩ mwĩjera. Athuri maũndũ mothe nĩ mangai na mekaga nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai. We waigĩrĩirwo kĩgenyo. Mũndũ agĩkũigĩrĩra kĩgenyo tu ũgĩthiĩ njera. Kũrĩ mũndũ aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ anyitire mwana wene kĩa hinya. Kũrĩ mũndũ aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ anyitire mwana wene kĩa hinya. Kũrĩ mũndũ aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ aire kana nĩ oragire. Na akĩohwo na jaji yake judgment yake ĩgĩũka atĩ akĩona wega nĩ wohwo. Ngai nĩ onaga. Na wena waiganĩrire kĩgenyo na mana roho wa Ngai. Kageri kare mũndũ ageranaga nako no kona okagĩrwo nako. Ta imagine ũkomaga gwaku na ciana ciaku. Waigĩrĩire mũndũ ũngĩ kĩgenyo atũraga njera ekĩrĩte kũngũrũ. Wĩra wake no gũkaba. Tũrathi mwaka mwerũ. Kũrĩ mũndũ ũngĩ
kuri mundu ungi uthitete mundu athia gwiteka hearing na mention metarire judgment agikorwo fiu ni kiganyo waigirire mundu ucio na cira ndure watuo thiri utha ici gotini withdraw uge ni maeni kwaga uguo we cira ucio no ukagaruruka maundu ma mothe reka itwaranagirie na ngora gugikorwo ina undu ugikorwo wina guo ungikatwaraniria nawe ha mitambo-ini ya nikio kiigaga uka kwina atumia meho mĩciĩ yao nĩ yaharaganirio nĩ ũrĩa mũũru, mĩciĩ yao nĩ yaharaganirio nĩ arata, mĩciĩ yao nĩ yaharaganirio nĩ andũ a mĩcene, ciana ciao ikĩhurunjũkana, Ngai aromũririkana. Inyuĩ na inyuĩ atumia acio mũraharaganirio mũciĩ, ũraharaganirio mũciĩ nĩ kũnyiha. Ndwathĩkĩre mũthuri guo angĩkorwo nĩ waumire kũhika, angĩkorwo nĩ waumire kũhika rĩ, si utii bwana yako, kwani unakupembeleza ukae huko kwake? Wewe ni kumira umire, wewe ndũngĩhota kwĩyakĩra mũciĩ. Maandĩko mangĩ maugaga mũtumia ũrĩa mũgĩakaga mũciĩ wake ake muthuri ende mutumia wake. Ingikwenda atia ndirigiririe wendo riu angĩkorwo ndũranjathĩkĩra. Ngai arorugamia mĩciĩ yanyu, inyuĩ na inyuĩ athuri, wĩra wanyu o njohi na hiki. Na hĩndĩ ĩyo twĩ mũthuri nĩ ũhikanĩtie wĩna ciana na mũndũ angĩkuona hau na mathuti na tai gĩthithia na bara, na ciana ciaku ndũteithagia, ũtaga kũgũrĩra hiki nyama na njohi na nguo na kũmakomborera manyũmba, na ciana ciaku cingatagwo nĩ school fees, ingĩ ona citirĩ nginya karatu, ingĩ ona citinainũka, ndũnareka mainũke, ũrarekire mũhiki ainũke we kwao akorwo nĩ aciari ake na ciana ciake, na ciana ciaku ndũngĩreka cinũke mũndũrũme ũkĩmaramari. Nĩ ũkona gwĩthũĩre mũkonyo kana njethe handũ hangĩ ingĩthũa? Coka gwaku mũciĩ ũrere ciana ciaku, icio nĩcio ciana ciaku na nĩcio cigagũteithia. Rĩrĩa ciana ciaku, ciana nocio, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ciana cia mũndũ. By the way tukumemerekagia na githuri. Hapa ni kwa mitambo ya nikio kiigaga. Lazima tuongee, lazima tujadiliane, lazima tuvalishane mavazi ya maongeo. Kwani tupigie simu, nambari yetu ni 0723023684. Hapa kwa mitambo ya nikio kiigaga, na kwambiaga kwa jina yangu naitwa Daniel Kaburi Maina Mukolino. Na ikiremba si tafadhali. Ikiremba ni ya true. Gutiramakania we waragia ati horo wa kiremba giakwa ikialezi. Gutiramakania ujambagia ati ikialezi. Gutiramakania umenete atia. Haria wanjiarire we. We ni wanyumbire. Umenaga ucio ngi ni undu wa andu kimucabagia. Yes, tio ko makona wacambio. Herbori nago ni kabodi ugaga atiriri. Ni mundu riku anaherithio. Hatari undu muru ekite. Bobe yumaga thakame-ini. Kirathimo nĩ kĩrĩ thogora, mũhĩtũki wa kĩgeranio no nginyagia heo kĩheo. He gĩbuku kiugaga atĩrĩ, o Mwathani Jesũ agĩcambio mwana wa Ngai, nowe ũciarĩtwo na mwĩrĩ na thakame, nowe o Mwathani Jesũ agĩcambio. Mũraga actually ona maandĩko macio no mauga atĩ kũrumwo na gũcambio nĩ irio cia mũgeni. Mũraga kũnjambia ndeki kamutangĩgerio mũĩ kamũnjambie mũno nĩgetha ngwĩciragia ũrĩa ũracambio mũno noguo ũrarĩa gathamaki, kanyama, kamũcere kega, gapiraũ. Anda kũnjambia njambia nĩ njĩtagwo nĩ Kaburi wa nyina wa Danieli. Na Ngai nĩwe ũnjũĩ, amenyagĩrĩra ngĩũkĩra ona ngiumagara. Ũramakio nĩkĩ we ũracambio? Usijali, tiga kũmaka, Ngai hamwe nawe, ũkwambĩrĩria mwaka wega. Na niĩ no nyende tu thaa ici by the way nĩ tũringe ciama. Riu nĩ kwanja kũringa ciama. By the way nĩ gũcoka kũringa ciama. Riu ndĩrenda kwanja kũringa ciama oro rĩu. We ũkomete thibitarĩ, katika jina la Yesu no ukuma thibitarĩ. We wĩna mwana mũrwaru thibitarĩ thaa ici, tugana na roho wa Ngai atĩ mwana ũcio no ekuma thibitarĩ katika jina la Yesu. We mutumia wĩna thĩna wa nyondo, we wĩna kansa ya nyondo thaa ici, tũmbũra na mana roho wa Ngai ate kansa ĩyo nĩ yathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya akanoringe ciama. Thaa ici we mutumia ũyũ we ũtagĩaga ciana thaa ici, mwaka ũyũ ũngĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ ũgakorwo ũkĩinainia ati kana ugage kira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mathina mothe twamanyita twamacokanĩrĩria na twamacina, twamacokanĩrĩria, twamaitĩria maguta ma tawa na twagũra gĩbiriti, twakia, twamacina mathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika
katika jina la Yesu. Ithuĩ nĩ gũtũra tũganage maiko ma baba mwaka ũyũ tũrakinya na thayũ. Shaitani nĩ ũkaga kũraga andũ tarĩki ĩmwe ĩtakinyĩte, ithuĩ tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu. Tondũ ithuĩ tũhoyaga Ngai wĩ muoyo, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, Ngai mũthingu na Ngai mwĩhokeku. Kwa hayo machache tutaendelea kumemerekia, nĩ tũgũthiĩ na mbere kumemerekia mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩiga, tũrĩ gũkũ gĩcagi, tũgũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na by the way ndĩrakwĩra tũrathĩnja tarĩki ĩmwe, ũka tũrĩanĩre gabũri. Ĩni share channel-inĩ itũ, like, subscribe, twandĩkĩre message, teithania na ithuĩ ũrĩa ũngĩhota. No tũroka o kahora stage by stage thĩinĩ wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩiga. Namba itũ nĩ 0723 023 684. Ngai amũrathime. Asante.